Aikari a Kajiado moĩkaine makĩria kumana na ũrĩithia wa ng'ombe. No kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire gĩcigo kĩu, makoretwo na ihinda iritũ gwethera mahiũ macio gĩa kũrĩa, na no nginyagia macoke mĩhuko yao. Tunanunua ng'ombe, tunanunulia makabe, tunanunua sukuma, tunanunulia unga. Unga ukinunua gunia moja wanauza 1800, na hiyo gunia hata haiwezi kumaliza wiki, haiwezi kumaliza hata siku 4, inaisha. Mwĩhoko wao mũnene nĩ arĩa mendagia nyeki ya mahiũ, ona gũtuĩka ĩrĩa mũndũ ahota kũgũra ndĩraigana mahiũ, kuona no marabatara nginyagia maĩ marĩa onamo gũtarĩ. Na hata pia ukipatia ng'ombe haisaidii, ni ile tu kushikilia kidogo, kwa sababu huwezi toshelesha ng'ombe mpaka iwe na nyasi ya kusaidia, lakini tunang'ang'ana tunaye. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte mahiũ mahinyĩrĩrĩke kĩmwĩrĩ, na nĩguo matikorwo nĩ ciothe maraciendia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 1500, na iria ciaga agũri magacirorera nginyagia igakua. Saa hii ng'ombe tunauza hizo zimekwenda, tunauza 500. Ng'ombe ya 20,000 na kitu tunakuja tunauza na shilingi 500. Na hata zingine hata unaweza kosa mtu wa kuuzia, inakufa tu kwa boma. Sababu ng'ombe inaendelea kukufa, ukijaribu kuangalia hakuna ile utaweza kuuza nini. Ikikonda sana ukijaribu kuita wanunuaji wananunua na 500. Sasa 500 hata itoshi hiyo cabbage, na ni lazima utalipa pikipiki ukinunua, ulipie gari ulete. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ mateithĩrĩrio na maĩ ona irio. Gũkũ County Commissioner wa Kajiado akĩhemũka na macibũ marĩa marendia irio iria iheanĩtwo nĩ thirikari, na akoiga arĩa makũnyitĩkana nĩ magũkinyũkĩrio makinya mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.